Maya ni mamwe maria tukwaririirie Inooro Hwaini. Andu atandatu kuragwo itharikira-ini ria itoi cia Al-Shabab kaunti-ini ya Lamu. Zikia gikombe. Tumuno kagwega kugusika kagwega gusugiriria customer. Makanyua. Ani mokaga ingi. Turacemania na mwanake uraguciriria andu kunyua thufu ni uria arahura na njaci. Ugemu na ikeno cia uhiki wa kiunduire wa ruriri rwa Turkana. Aikari a tauni ya Sagana gukorwo matare na mai matheru ma kunyua ona gukorwo ni marihagira. Nigatha cia mwanya muno makire ni gwihokana wa tidia thayo ino ni mitambo ya Inooro TV ni mwaka mweru uyu na ni mathama mitambo ya Inooro TV ni mwaka mweru uyu na ni mathama ukomenyithia maria tuko haririirie muthenya wa umuthe mutamburuko-ini witu wa Inooro Hwaini mutaurizi na njira ciako ni Stanley Kinyanjui njitako Ken Wakura. Riu tukwambĩrĩria na riboti ya kihado atandatu ni makuite na agikogurario oru thutha wa tharikira cia itoĩkaine matũra-inĩ ma Witu Majembeni kaunti ya Lamu. Kuringana na komishina wa kaunti ya Lamu Irũngũ wa Macharia, tharikira iyo yumanire na gucina kwa nyumba na kuhura rithathi utuku wa hwai. Borithi ni mararumirira ito icio na ni tuguthie na mbere na gukorwo tugikumenyithia uhoro ucio uri urathie na mbere na gukunuka. Ino ni ndogo irauma nyumba-ini ici mwena wa Witu Majembeni kaunti-ini ya Lamu, kionereria kia itharikira riria riratafanirio hwai thaa 4 cia utuku ni ekinaĩ matakũrĩkanĩte. Riboti ya wĩkinaĩ yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Kibaoni Lamu ya ithũĩro, na maabitha a ũgitĩri mekinyia Witu makora mwĩrĩ wa Joseph Mwangi ũrĩa nĩ mũthuri wa itũra ũrĩ mũthecange na ũgatinangio na nyũmba yake ĩkamundio mwaki. 5 ya usiku mzee wangu akaitwa na kama ukaburu. Mzee akatoka, wakaniamurisha kulala chini. Nikalala chini, wakaniuliza majina yangu, dini yangu na mimi ni kabila gani. Wakatoka nje kwanza, wakawa wameenda kwa nyumba ya watoto. Wakawa wanaamurisha watoto wafungue, lakini watoto hawakufungua, watoto walizidi kupiga nduru. Nake Francis Kamau uria uragite kuma oira na njira ikiriga mwiri wake ucokire kuoneka utetwo hakuhi na itura riu ria Witu uhuritwo rithathi ya mutwe. Na hiki kitendo kilichofanyika usiku, kuna mmoja kwa jina huyu ambaye ameuawa hapa alishikwa jana mwendo wa saa 4 Kamau, na ripoti ikafikishwa police station Kibaoni, na OSS akapata hiyo ripoti, OB kaandikwa, na yeye akasema ya kwamba warudi wananchi waje watafute, wakikosa ndio leo wapeleke ripoti. Mĩrĩ ĩngĩ ĩna ya arume yacoka kuoneka hamwe muciĩ-inĩ wa Mũrĩmi Mangwe. Mĩrĩ ĩno ĩkĩrĩkana nĩ ya mwene muciĩ ũcio John Mũrĩmi, Peter Musyoka, Maina wa Njege na Peter Maina, ĩkĩoneka ĩrĩ mĩohe moko na thutha na ĩgacinwo gĩkĩro gĩa kũrema gũkũrĩkana, kĩonereria atĩ marambĩte kuohwo moko mbere ya gũcinwo. Mĩciĩ kĩhĩri itũra-inĩ rĩu rĩa Witu ĩkĩmundio mwaki, itharĩkĩra-inĩ rĩu na indo itoĩkaine mũigana wacio gũthũkangio. Maabitha a borithi nĩ monganĩtie rithathi ĩmwe ĩhũthĩkĩte, rĩrĩ mĩrĩ yothe ĩtandatũ ĩtwarĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Mpeketoni yetereire gũkũrĩkana na gwĩkwo ũthuthuria wa mĩrĩ. Rũhonge rwa ũgitĩri rugĩte rũtihotete gũtambũra ageri a ngero ĩyo nĩa na gĩtũmi gĩa gũtabania ũnyamũ ũcio rĩrĩ ũthuthuria wanjĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tharikira iyo
Andũ 1,223 nĩo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 kuma kũrĩ ithimi 4,003 iria ithũrimĩtwo rungu rwa mathaa 24. Mũtabĩre wa mũrimũ ũyũ ũrĩ gĩthimi-inĩ kĩa 30.6 harĩ igana, no andũ 10 nĩo makuĩte. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no ĩrathing'ĩrĩria mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho ma COVID-19 makĩria rĩu kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya gũcoka thukuru hamwe na mawĩra. Na uhikini wa kiunduire wa ruriri rwa Turkana no nginyagia family ya muhikania ng'ethanire kiurata na family ya muhiki makihũthĩra thaju, na hindi ino niguo muhiki akungagio ni family ya muhikania kuma nyumba kuria akoragwo ahithĩtwo ni family yake. Ni uhiki ukoragwo na nyimbo hamwe na ndĩa nene ya nyama. Andũ a rũrĩrĩ rũu makiuga ni ũndũire ũtĩkĩte. Mũrigitũ Haron Njoroge wa Maina ni aramurika cia uhiki wa ũndũire wa Turkana. Ni muthenya wa mbere wa meharĩria ma uhiki wa Malcolm Lochodo na Christine Tatoi kwao muciĩ Lodwar, meharĩria marĩa mekuoya thikũ ithatũ. Ng'ombe na mahiũ mangĩ marĩa family ya Lochodo ĩkũracia kũrĩ family ya Tatoi ni hĩndĩ irekĩrwo ruoro, Lochodo agĩtongoria mĩhang'o ĩno. Hivi ndio vile Ngisiger wanafanya branding yao, wanaweka alama kwenye wanyama yao, ili hata wanyama hao wanapoenda mahali wanakokwenda tunaweza kuwatambua. Muthenya ũyũ ũngĩ family ya Tatoi nayo igacemania ĩharĩirie kwamũkĩra rũracio kuma kũrĩ family ya Lochodo. Lakini mila ya Kiturkana lazima umalize, hiyo ni lazima. Hata ufanye, hata ukikuwa ng'ambo watakurudisha tu, lazima umalize ndio ukue mwanaume full. Muthenya wa gatatũ nĩ wa ũhiki, rwĩmbo rũkaringithio, ndegwa ĩno na ngamĩra igathĩnjwo na nyama ciacio igũtinangio ikuo nĩ ageni arĩa mokĩte ũhiki-inĩ ũyũ. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Endong'a nĩ kĩonereria kĩa atĩ nĩ hĩndĩ ũhiki wa Lochodo na Tatoi ũkirie kũhanĩka. Hĩndĩ ĩno yothe Tatoi atinda aikaire thĩ kwao muciĩ muthenya mugima oetereire mwendwa wake. Na hii ni kumaanisha kwamba nitakuwa mvumilivu kwa nyumba yangu, maana nimekaa hapa nikiwa tu nimenyoresha mguu, na hivyo ni vile natakana kwamba Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Amolo Odinga ni ateteire kwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, akiuga nĩyo ĩkũmũteithia kũhũrana na ungumania na gũtigĩrĩra bũrũri nĩ watura mĩeke ya mawĩra kũrĩ ayuthi. Odinga akĩaria arĩ mwena wa Rugari kaunti ya Kakamega igongona-inĩ rĩa mathiko nĩ anyũrũrĩtie ang'ethanĩri yake, akiuga maiyũirwo nĩ maroro ma ungumania, akiuga bara ya ungumania nĩgekĩrĩrwo thirikari-inĩ yake. Anakuja teo shukuri ya vijana nifanya rambe, amebeba pesa na gunia. Pande lingine kukuta kina mama, amebeba pesa. Shule nataka basi, amepeleka basi. Askofu hana gari, ameingia kwa kanisa. Akiingia sasa yeye ni Mkristo kushinda askofu. Kila mwezi yeye utoa harambee vile Burundi amwambia nyinyi shilingi 1,100,000. Mshahara ni 2,000,000 peke yake. Najua pale hiyo pesa imetoka, pesa ya wizi. Tutaziba hizo mianya zote, tutapata pesa ya kutosha ya kumudu hii mpango ya pesa mfukoni. Tutaki twende Misri tena, tukue hard labor huko. Sisi wapi twende wapi? Na ule muda atakupeleka Canaan ni Raila Amolo Odinga, sivyo? Tukisema tufate haya jamaa wa One Kenya Alliance. One Kenya Alliance walikuwa na rally moja Kakamega in October. November tukaenda Naivasha rally moja. December tukaenda Thika kwa uwanja kuona watoto wa shule. Mimi nikafikiria nikaamua nikitembea na haya jamaa One Kenya Alliance hata hii gavana sitapata. 2022 ambayo imeanza August, sisi wote
tutasimama na baba Raila Amolo Odinga kama rais wetu. Azimio la umoja. Sisi tumetembea na Raila Amolo Odinga na hiyo safari imeshashika na farasi ni mbili, ende huko pande hii ama huko pande hii. Munini wa President William Ruto augeta angathurwo gutwika president ni agekirira urimi fururi-ini nigetha fururi uhote kwihunia. Ruto akiaria hindi ya kwihurira Ndefe county ya Trans Nzoia augeta kwihunia kwa fururi kiari kioneki kia president no ati nikiharaganirio ria president na mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga majiririe gwikirira BBI. Walituambia ya kwamba William Ruto hawezi kufika kwa debe. Sasa kwa sababu wameona imeshindikana, ati saa hizi wanatuambia ati William Ruto atashinda kura, lakini deep state na system ati haiwezi kutangaza William Ruto kuwa rais, ati watanyang'anya mimi kura. Mimi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, nyinyi mkiniona mimi ninakaa mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura? Mimi nataka niwaambie hawa watu tumewashinda pande zote. Tuko na sera hawana, tuko na mpango hawana, tuko na chama hawana. Tutawashinda 2022 hii August, tutawashinda na kura nyingi sana. The people of Kenya kwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, sio mwaka mwingine, watachagua rais wao, na rais huyo atakuwa kibaraka ambaye anasukumwa na mabwenyenye ama kwamba anaappointiwa kwa boardroom. Atakuwa ni William Samoei Ruto ambaye anachaguliwa na Wakenya wote. Tunataka uongozi wa chama inaunganisha Kenya yote, si ndio? Inaunganisha. Huyu ametuongoza kushikanisha nini? Nchi yetu yote ya Kenya. Jamna hiyo chama ambaye haina ukabila, haina chuki, inaunganisha mpaka masikini, tunakuwa kitu moja, si ndio? Na mnajua bottom up. Nikapua bottom up, wachukue mkono watu wa bottom up, bottom up, bottom up, bottom up. Asante sana. Pale kwetu kwa mlima tumeamua na tumemaliza kutoka Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Laikipia, Embu, Meru, Tharaka Nithi, Nakuru. Kura ni ya William Samoei Ruto. Reka tobe tohomukero hanini tukishokereria